Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri turi na mbere na uhoro wa uteti wa andu ethi na turi na mundu gwitwo Mwaniki Kwenya ni wa kuma itura ria Starehe riria riri guku muci wa Nairobi na arikuo na mambere arikuo na maendeleo chap ciuria iroka ni nyingi ndungika undu tocio wa gweta wa gutheria rwiro rwa Nairobi utekuhuthira nema ugiwa atia no ginya nema hituki uhoro ucio gwiciria ni ndauga uhoro wa incorporate everybody kana ukorwo na andu othe on board tondu one ni ndigera kwari uhoro wa development haita consider mwananchi uri ongi no ginya andu othe moke hamwe na ni leadership ura ndenda kurehe thiini wa Starehe kana thiini wa Kenya tondu gitikia mubunge wa Starehe ndirawira miaka 5 character yakwa na performance yakwa na fulfillment ya desire cia andu a Starehe ni gatuma majiki hau hangi miaka 5 coke uri miaka 5 I want to make a record in this country that no serve andu na uria kwagirire utekwenda horo wa mushara mushara ni kindu kia no guka ni undu wa wiro ruteirie andu no andu ni ma transfer ile horo wa leadership no horo wa mushara muno na ya twashida nao aijao hani mushara moka kwira aijao matina values na purpose ya andu a Starehe ni ndauga atiriri utongoria kana gukorwo we MP wa Starehe wira waku maigana matatu representation oversight na registration koguo we mubuge no ginya uinvolve andu othe uincorporate andu othe weke public participation andu othe moke on board tondu gitongoria weika nigo mu discuss koguo nema is part of andu aria mafatania uko meke me hau thiini tondu riri tugario horo wa nema na wiru twana giko tugario takataka thaicio ikio takataka ri meku ha thaicio goro aspirate na cito thiini wa Starehe ni ikio takataka andu na giko kiingi muno ri nema acio meku koguo nema meoka kuona uria ngenda gwika tondu no yende tuthe mai macio kuma kangemi na kuria tuthondeke damu yo mai macio maoka maitirira hau makiuma hau tondu mai marafuru ova makone mai mathambitio mai kina town ni mai matheru tondu tungiko tunaga makiru ino na ndema makona good scenery makoma kiona kia kero mathiini wa rwiro no na icio ugo rwiro to productive ekegomera andu mereri uria cioka Thairo kuma Park Road Starehe Thairo arauga ati ira Kwenya metufurahisha venye alifanya wakati tsunami ilichomeka kaiwe create na ndo acio tsunami ni ndama toire mitemi muno ya gwaka polls na ndiranyitana nao na kwiku mwendera temagwo moko guku ngimakira ndirari nyumba iguru ngimonia ati mutirafatara mubunge wa gukoragwo thiini wa mikawa kana kumwitana kurugo kama he mbeca cia guthi gwaka ni murafatara mundu mwikoragwo nake on the ground tondu wagirwo ni ukokira na andu aku no kugina na andu niko heraheire niko heraheire na ndirira andu a tsunami poleni sana na Ngai ni kumucokeria kila yothe kirorie andu a tsunami Ngai ni kumucokeria kindu na kingi na nitoe kuya andu meka maundu macio nigo mone na nafasi ya gweka campaign it is very unfortunate idaru ni hathukane mahinda ndugi tuma andu aku makoma magisafa uki expect nyoka masavu kana uki expect kura ile turera Ngai atiriri this is the time Ngai we onani thini wa bururi witu tweherie mikora yothe na tapeli yothe na andu othe meka maundu moru nigo mateka advantage ya Kenyans we have suffered enough as a person na digetekira andu ito masaferege I'm coming in Starehe with a full force and we have to save our generation uragania ni uraria wena mayo he mundu tego wa Mbui arajira ngwire we bright ukiaria ni uratariria maundu ma Starehe na njira ria agirire Mwaniki no riri ni ugwetiria ni urona tokwirisha kirugari kiria gikuo muci wa Nairobi kia NASA na Jubilee tondu Nairobi ko hana tai gayane either mwana wa Uhuru president kana ni mwana wa Raila mheshimiwa wa NASA ngoda kwira andu atiriri twature na Jubilee thiini wa leadership president ale wa Jubilee governor ale wa CORD kana nase yo twagweta na no na ale ko ginya tha ici mubunge wa Jubilee ayo ko tha ici MCA wa CBD ale wa Jubilee na andu itu ne masafa muno niko no jurio kana no ginya de gutara andu a Starehe tukwenda andu president yako wa Jubilee governor methurira mekwenda dikwenda kumera no MP ni mazure maendeleo chapcha todo nie in character wise kana mikini tugo ni ne joe ne hota okinyira kila mundu ni dithia na jeshi magana meri onya my opponent magina na jeshi magana meri we believe at leadership tadaria ugaje security at odia na security magana meri ati ginya mundu ule wenda akuhe kura ndagi gukinyira kogo ado Starehe
ndamuthaitha ndamwira aiko ndu ikinyira mundu wa urenda akuhoya kura no akuhoya rori iguru akuhoya kura no kana governor a take a chance ya president ya oka kampuni ni oka ukuhoya akone mafati akurehera kana mete ni gutumana na atumana ao kana jeshi magana meshi muthigiceirie na ni kura akuhoya na gucirio ohani ni tugucirio kuga jeshi ti jeshi cia bururi ni anake ni muthigiceirie me yuthi mingi muno igano oni ona ni mwenyewe ndimona ngamba kumeha tondu riri ni gatha mwirore rinda gakiuga ati ni jeshi cia bururi ino ni yuthi uguo ni kunania Starehe kwina mathina maingi muno ma yuthi nikio mundu umwe tawe kana acio ragweta ekota kuna na magana meri makamuma thutha kungikwa ta na thina ucio ana kituma tirewera na nikio ndirauga ndahubira na believer ni kuhota create opportunity kana mawira ngiricigana tondu ingithondeka store ngirinya ngithondeka store ngirinya na kuria kianda ni ndandika andu 4,000 uguo ni kwa Starehe mangienda nigo magenda ndenda gukwira harure ikoragwo thiini wa Nairobi ya hawkers affecta nginya mundu wa duka tondu ria kwagia na ho andu makahona tia gas tubida kuhinga duka citu ria kwagia ho tubidaga gutwikaga andu acio ni morira duka-ini gwaku matura matengera hiyo mbeca iria thirikari ya county government ya Nairobi, it is a shame beya mahuthagira gukorwo makihura hawkers ni nyingi gukira kumakira thoko. Aya rugamira hau thoko ino ya tsunami ni koretwo na utongoria muru kuma Charity Aigatwo ona gucinwo kwayo no political tie kana nukwenda tucoke ho no to tsunami peke yake nginya ikombe turage hiaga ni ndenda kwira andu a Starehe ndoya wathani nyakio iko mutino kana ni timetino yo ni ko planned iko nginya leadership yo ya thoko no to maundu tuingi muno tukwa thiini watu kile ngenda kuania atiriri na ndikwenda kwaria horo wa miakio muno tondu unfortunately turaria horo wa gucokia andu na thutha guthũkia muturire wa mundu wathitha kwa karoni gake agathika maina yako mbeca au kagacinira indo ciake ciothe ndenda kwira it's very sad ndirathire ndaikana na kiaria maigaga indo thito-ini na indo icio cirahire o thito-ini kuria kwina thito koguo ni mundu ni ugoma ni no njuge ni ugoma we thiini wa andu ati wewe nda gutonga utware ngari 10 utigare imwe parking wake nyumba Karen wake Runda wake Muthaiga no ndito ne thina malaria. It is very unfortunate ati ni tukona leadership itakona horo wa andu thiini wa gross yao ndira kwira andu a Starehe we have a golden opportunity, we have an opportunity gucenjia leadership yake ya Starehe CBD na Kenya ngima. If you don't take Mwaniki Kwenya ni ndrona tuna thina tondu andu atu hashidana nao character yao there is a question mark ati ni ugoma ni no jia ni ugoma tondu bishini na andu thoko tucoke tuko tugika politics na andu ria masafa mwana wa mundu ni gatirwo thukuru dai basari gwitu tiana wa basari no keheo basari no nginya rute 1,000 kwina character ekegure wewe gina ni ugoma na twathaka ni ukuingira thiini wa Starehe twathaka twakwimenyerera twakuhoya Ngai no inge thiini wa Starehe ai mundu rauga ati celebrities matigane na siasa Kwenya no atongori itura riri ria kwagiriire oginake aroiga etagwo Wambugu thengi ni ndona uria urauga ati muteti ucio ari na wathani mwega he mundu ginake urenda aigua ria ungiuga iguru rigie riri yathie na ko yes ni oka etagwo Joseph Gatonye kuma OTC uria ungiuga iguru rigie kuongererwo kwa mbeca cia license guku Nairobi ni thirikari ya county na ahuri biashara Nairobi ungimatetera atia tondu ni mararihia. It is very unfortunate county government ya Nairobi operator in its own o kana governor tuko nake daini vovaga andu thiini wa maendeleo kana decision ya imekagwo thiini wa county government. The MCAs atwe nao ni makirire kwende meda petition governor ukathirio mwacio ngimagethi wethambira Mombasa ni twagite andu mena character na nikio ndira andu a Starehe character is very important tondu andu acio metirwo mathi maĩrĩrio horo wa license icio ni mwenyewe nijekite research ya gwathire uti ona MCA wa discussion ya iko thiini wa county government na nikio ndira tutigakire Jubilee na kodi thiini wa Nairobi ni tumathobocanie na nikio igwa mena miaki ugo tondu mamenya gutie performance ira ari kuo ucio atuhura ri Sonko atuhura arahura maendeleo chap ni undu wake whenever oversight kana wale ni ko oversee ule governor areka. The governor has not failed alone, the people below him, the senator, the MPs, the MCAs maetekeria governor ko agithukia Nairobi make watch. What did they do? All of them
mari mam matire mundu aranagia kwagire mundu takarongo wathangwa ungihwa na kidero kwagire mundu ungihigura andu ake maitho license rongeirwo no raririe it is unconstitutional license ciongeirwo andu aitũ maongeirwo license niĩ nĩ ngorwo na ũhoro wa tũtuka tũnini thĩinĩ wa Nairobi na nĩ njũĩ license ciongereirwo mũndũ arongeirwo license yake acoka arongererwo mũtũngi wa mwaki kana ũhoro wa license ya mwaki acoka arongererwo ũhoro wa advertising mwaki rĩ ina exhibition rĩ ũrahehio mwaki gatuka gaku wĩika wendagia thimũ nĩ kũruga arugaga ũngĩ nĩ cai endagia ũngĩ nĩ photocopy ekaga andũ acio othe mararĩhio license ya mwaki wakora exhibition ĩmwe andũ acio othe nĩ marĩha license ya mwaki ciringi 4,000 o mũndũ duka handũ ha ĩmwe nene ya duka ng'ima marĩhio o mũndũ ngari gwatĩrĩrĩ mũndũ aragĩthũkũmĩra ciake ũtakĩ ũrathũkũmĩra ũrĩa ũngĩ landlord nĩ wagũkwo akĩrĩha license ĩyo landlord wa building na tu ya wathani gutugacokia the owner of the building ni wagiro kuriha ya mwaki for fire license no tiandora makomboza tutuka tutunini todo mundu ucio oga ni diga gwatiriri the county government and national government re yagirwo ni ko empower mundu ya ora aruta wira atuike empowered na watho wa itukiria tokoria meha mundu angikura nile bururi ukuraga ungenyereria andu bururi ya na bena uthina ukiuga watho cio itukirio atogoria meha atogoria cio ate mundu nginya urendia bairo urendia thimu ni ararehera mwaki na nego atogoria cio cia na atogoria tondu ni twaroria ciama muno na ni ngoda andu ma break uhoro wa kuga ati Nairobi ni code na Jubilee andu ni mathobocanie ni mazure nginya ni ndenda andu mazure nginya independent what your county government wakora what decision ile ngemekwo bwana governor Kamau oye ndenda ukura atiriri ni tukinyite ihinda rya kahindemeruka our people have suffered enough Kenya mwananchi wa kawaida wajikonya kwa watu wagesafara ni tondu wa kiama andu mwathia haria makara kiama agatika ona ikone mburi eketwo hau kana ng'ondu kana kitu kiundu mundu ucio ndenda ukwira uguo tondu kwena fisi thiini kwena tutie na leaders wazi wakwa mundu ni tapeli kana ni fisi wera wake ni hai ni ng'aragu we awaga kindu klinikia ya kile na mundu anyakue ni nyobere ko yagira license lease anyakue ucio ngimwita atia ni mundu kana fisi ndige gucokeria ni no ndige ni haina ni mundu wina ng'aragu na ni gondere gwate tutigũthura kiama tũgũthura mundu individual tondu andu aitũ mena thina mũingĩ mũno wenda gutonga na ndoku no thina marari county government ni empower anake na niĩ ndaigira thĩinĩ wa leadership through na MCS yangu kwa nao as tarehe nĩ ngomera matware motion thĩinĩ wa county government ĩtie kũrĩhia anake license for the first 1 year mũthakĩte miaka 35 the national government nĩ yagĩrĩirwo nĩ ku offset ndonya mundu wetwo rĩu wahũrana na license icio guo rĩ thirikari gacoka rute mbeca kuciokuria nĩ menya kwĩna mbeca nyingĩ mũno ona ici makona cio tondũ gũkĩra barabara matawa-inĩ o ũguo andũ itũmagũthĩtwo mũno Nairobi makĩraga ona matiũĩ matawa red nĩ kuga atĩa na green nĩ kuga atĩa matirwami mũndũ mwena ũrĩa ũhũrwo faini ya matano weka petty offenses andũ itũ mekaga petty offenses magatwarwo makahingĩrwo Central Police no uge ũguo ate mũndũ akĩra bara atwarwo faini let me tell you petty offenses yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩchanjwo hau tũrahe opportunity city askari cia gũkorwo makĩruti mbeca kuma kũrĩ andũ tatheria hau tondũ kwĩna so many petty offenses cikoragwo thĩinĩ wa CBD one mũndũ ũkoraga mũndũ nĩ akĩra barabara nĩeka nyamũ ĩtagwo touting neka tondu tũngĩ nĩiga mũrigo barabara mũndũ ũcio mũrigo wake wakuo ũgathiĩ ũkahingĩrwo mũndũ ũcio akanyitwo agatwarwo Central Police akiuma harĩa ena cash bill those petty offenses iria twĩnacio thĩinĩ wa ikahũrwo faini hau na ĩkandĩkwo kĩrũbaũ-inĩ county government yagĩkwandĩka stage ciothe tu offenses tũrĩa tuothe marĩ haia andũ othe makorwo makĩmenya atĩ ndakĩra bara matawa makanĩte rendi nĩ ngari ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ haya kĩũria kĩa mũico ndarwo faini ya 500 na ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo bwana Kamau wagĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩrwo handũ system-inĩ yaku ya thirikari rĩrĩa ũkenda service ya thirikari okorwo nĩ bandi ũrenda ũkerwo wĩna thirĩ no ahũtwo penalty mwaka wa 2001 no akĩire barabara ũru
no arugire matawa mutwarithia wa ngari no akurithia mugogoteni haria no akuri moto nya hatagirire riria wathi kuya gibande riria wathi ko record yaku iro atiriri no ahutwo fine muthenya fulani no tikunyita handu aitu magatira mazda mahigiritwo sell are we going the economy of this country na kuigira andu thini wa sell matha matira tutikiria guthie na mbere mwaneki ni uronekana na passion nyingi muno ndero kuria wa muico Starehe ni kuri slums Dada ukwira silamu ne ireko na ireko hii agikono mukuru Fatanyayo tuna Marigoine tuna Kariowa ni igire haria Ngara tuna musawa mwege haria etagwo Matopeni haria ugithie Pumwani tuna ngeye Panga-ini haria Kianda na tuna South B na Radimare. Haya ico ni kenda kiria kia muico wena meciria mariko nacio ungikate horo ni tauri na ikingi kwa dakika imwe negwenda gukorwo na power thini wa parliament negwenda go push slums thire thini wa Nairobi one and my plan is daheo 120 million ya ciheagwo mubunge cia CDF negwenda ciongererwo ni nyongererwo ta mubunge wa Starehe what I would do tauri na kuna mathina maingi muno what I would do ndenda ndathie ku slum-ini ngaka nyumba tukari na landlord ya nekuo andu matikaona na lease matikaona title todo migode utika ati ndege ngoko yake to ni mathire ko miaka mingi muno why don't we give them titles andu magwa kiwo nyumba ni ndo ni thikari ukanyita landlord atatu mukama yakira nyumba mugatha tusamu twao igire mugaka nyumba flat ya gorofa igika ithatu igo mwaka kia guku adosho makiro kia guku ri makaheo finances ya wakati ya guku ri maka tuturiria matube kou na guku kou guku icio cire yago Nairobi ri no cihota kuma ku slamu-ini nego besa icio matho kuma kuria makatahe guku Nairobi na matube ri no cihota kuriha nyumba iyo ndikantanyitana na mundu cio wathamio haria thi akaheo nyumba ya two bedroom maika ako besa icio mataga matube kuria ona ongereria mundu cio nyumba 5,000 kana 6 mundu ni ekota weka nego ciona kumana na kuiria na matube ndenda kuga slamu ciothe cire-ini wa CBD cia Nairobi Starehe nitugaika thi na community tumenye na tungeta guthondeka andu icio matie kuhirwo ni mwaki andu icio matie ika riverbank woka na roya andu icio makuo ni rowe andu icio mahirwo ni mwaki makahirwo the ni nguka na project ya tugika na community na the slum owners tado la ndo makwa kuna matare ginya marwa tumahe ginya marwa andu cio mateithike tunine slum tumahe income na tuteithie ciana ciao. Thank you, asante sana no ndigweta rege mwaneki ndi maundu ma ndi no atare matigithira na muthenya umwe no tuheire thiko muthenya mugima katuma kinya hau no ndigwacario ringi torore makiria horo wigi uteti wa mbeu njithi ucio tagwo Mwaniki Kwenya wa Maendeleo chap kuma itora ria Starehe riria riri wa county ya Nairobi ithaa ria thaigire ni ria kinya tukungwira muturire Njoroge wa Githĩnji ena andu aya aria ekujirite nio andu aria araihu muno thini wa bururi wa Kenya Joakim Mwangi Rubu Mweni aitaga Miss Confidence Philip Dawood na Joseph Omaina uria wetaga Sonko Junior aini aitu igirai metago Kigamba traditional dancers matundire nyimbo ciganona na tukimamenye makiria ona gutuika ni meguturite okatore ati moimete Kamirizo Limuru Kiambu County ni ndithiete titago kukumagwo nditagwo Kamau wa Kang'ethe rangi no uria mabesa